Cha shida mingi. Si tanyonyesha. Tanyonyesha. Unajua mwenye ananyonyesha ananyonywa. Ama akusema vile wale. Yes, amesema hivyo. Ati ni kuogithia. Tiga komaka. Tiga komaka. No thino ruboro ure. Eti jigi monyo egenagia muno about Elijah. Yes. And the Shunammite women. Elijah atuekanageria itora rurietagwo ria Shunemu. He kundu atuekanageria by the way. Na agituekaniria negeraga cira-ini. Elijah. Ni Elisha. Elisha. Elijah ni Elisha. Ukithoma thina I think it is the 2nd Kings. Ukora maandiko macio hau. Agituekania ri. Andu ageraga. Andu ageraga. Na niko nyona andu maciaritwo tene taru andu ta Elisha tondu ko ni hinda riri. Maundu macio kurerikana atekaga matingikika. They can't happen. It will be very difficult to do them. Yes. Tondu riu hari ageraga ri. Ageraga handu hari na riri. Handu hari na mutumia. Wari mutongu. Wanyita? Riu tuge ni hari haku. Aratuekaniria haha gate-ini ni hwaragerera. Ucio ni nyina ngari wi kuu mucii. Yes. Na nyina ngari ndarika? Kana. Ndarikana. Wanyita? Yes. Ni aturitendete kugia kana no ndariki? Ndarikana. Ndarikana. Na ni wero thi. Yes. Wero thi ukiwa ni mundu ukirira kanyamu gake. Ena indo. Ena tuindo. Yes. No anyita? Riu amwana hau uguo akihituka ngari. Agikira akiona ati na mundu no nginya ngorwo ni mundu wa Ngai. Tondu ni akiraga kamuhe gia kuria na gia gikatia. Na gia kunyua. Na gia kunyua. Riu ndenda uroreru mbica yake riu by the way. Yes. Uri nyina ngari ndarikana. Wewe guku studio. Ana mundu agera hau uguo na matonyo humbite maria mekiragwo ni akurinu mohete uguo kanju koragwo na micoro uguo acoka koherera kiria haha uguo na gakobia kana kiremba ni ndona. Yes. Ati ukairuka hwaini agakwira ati he mundu kugerete haha na nyonie tari mundu wa Ngai ni ndeciria ndimuhe giako giakora na giakunyua nyonia kia mbere ukamuria ni mundu rumeka ni mutumia akora ni mundu rume muthinjiri Ngai mundu muthinjiri Ngai Kone kiongeria kia mbere. Yes. Tondu amenya ndari mwana. Hana mtoto. Yes. Hana mtoto lakini nyinyi matajiri. Ona kwanja wambe ukiatiriri. Ihinda riri itonga cia riu ri. Muhingiro na ikoragwo cihingeire katari. Ona mationaga andu maragera hau nja. No mamoni na CCTV. No ukira waini ukithie CCTV wone thina ga he mundu kugerete ona mukuriru. Never. Yes. That is muingire. Uria kwihingagirwo. It will be very difficult. Yes. It will be very difficult. Kindu wa mbere ni mwihingire. Na secondary ri. Tutuanagira cira muno. Yes. Tutuanagira cira muno. Ni gukiroka igatiriri. Ucio by the way ri. Igate ati hau by the honoki ni mathukire muno kwa andu ingi muno maretua honoki. Koguo ri iyo undu ucio utuikate ati ni mukugia na interaction nake. Yes. Ihinda riri riu turi ati ria mundu by the way atuike ati ucio ni mutumia mutongu na ndari mwana no hena mundu agerera hau akaheo gia kuria na gia kunyua. It will be very difficult. Ati tondu ni ndungata ya Ngai. Ati ni ndungata ya Ngai. Eto uria mwikirithagia mukienda kuhoya gukonia andu. Kwanja tigo gucokete ukaigua mutumia ucio ndarikana. Ona ukikihora thimu we haha. Yes. Alo. My dear. Mutuge tira njiraga ni ahitukite. Ndio ahituka githaini giki tareke ndore. Ahituka uhurire mbica yake ya video call mwe nake. Ucio rayo gia kuria. Yes. Ndungata ya Ngai. Ndungata ya Ngai. Riu ugicokio kione mundu ungi by the way. Na mutumia ari muhiku. Mutumia hindi akiri na muthuri. Yes. Ona gugicoka ere mutumia muthuri wake atiriri. Mundu uyu wa Ngai ri reke tumwakire handu. Oku gwake. Ni. Na gakirwo. Akone riu tutingithi uguo. Tia gwake ona kuingira gate. Kangiciarwo gatwaritwo DNA. Ngamba kuroranagia ndwara ukamba kurora ndwara kana yana cia mutungatiri cio kana dio DNA thaici
gwakĩrwo agakĩrwo nginya handũ harĩa arĩkaga atĩa ahũra injiri yake rĩ aoka akapumzika ha akahurũka hau na akarĩa yes nwanyita ucio nĩ mũtumia ngũreka maũndũ macio na ndarĩ mwana mũtumia agĩcoka akĩmwĩra Elija agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũkuongithia ona ũguo tarĩ mwana o mũtumia ũyũ mũtungatĩri nĩ aramwĩra ndungata ya Ngai ĩni akamwĩra reke ngũteithie ngwĩre we nĩ ũkuohanda na nĩ ũgwĩka atĩa nĩ ũkuongithia ta imagine acokete nyina ngare okaga agakwĩra ũguo na mũtungatĩri mate mũndũ ũcio wa Ngai anjĩrire atĩrĩrĩ ngũongithia Amoria atĩrĩ kwa mũrugĩra thabai akisiniambia hiyo miaka yote tumeishi na wewe umenibitray mwenye anatoka na huko anakuja anasema hapa amekwambia utanyonyesha kitu gani it's a serious story na tutoire nawe ndio context ya leo yes maundu na mahana nikio ngaiye ka maundu mamwe tene magikika tene ithu tumathomage tondu tha ici it will be very difficult to achieve very difficult ona rugano taru ndungithikiriria muikarite na mutumia waku na kugatia kuga matiendaga mwana ri maturite methete mwana tondu muthuri na mutumia na hacoka hage ndungata ya Ngai of course na mutumia nginya amienda muno nginya ahutwarithiriria muthuri mamiakire kwao na muthuri na ngoro theru agetikira gutatiriri mahinda marari gutarakire na waganu ucio riu ukoragwo kuo yes ucoke we nĩ mũikarĩte mwethete mwana nĩ agĩte no rĩrĩa atuĩka ndungata ya Ngai nĩ mwamĩga gũikara mwamĩakĩra nginya kamũciĩ rĩu atĩ mũtumia wakwa agoka agakwĩra guess what ukauga ĩyo ndungata ya Ngai ĩka ũndũ ũyũ we ũtoĩ you have betrayed me a good one agĩthiarĩra kwao Odiga kinoke jau ate ndungata ya Ngai mena ndungata ĩngĩthiĩ mũthenya ũcio yagatahu ate mena ndungata ya Ngai na hĩndĩ nĩ mamwakĩire yes mamwakĩire akĩheana ndũmĩrĩri no araheana gũkũ no wĩ tondũ wake tondũ mahinda marĩa mararĩ ho rĩ Ngai yamũrĩra ndungata ciake rĩ itirabataraga gũtinda igĩthiĩ ikĩyugaga na ikiugaga Bwana asifiwe nĩkĩo Kristo acokire akiuga atĩrĩ we shall know them by their fruits nwanyita rĩu nĩ matukanire mũno nwanyita na nĩkĩo rĩrĩ mũthuri ũyũ kana mũthuri ũyũ rĩ ndarĩ na ũhoro wa gũkararia mũka atĩ amwĩre hĩtĩ ndungata ya Ngai tondũ tiarĩ maũthĩ ma mũndũ tiarĩ nĩmekĩte atĩa nĩmeyonanĩtie ati nĩ ndungata ya Ngai rĩu thaa ici nginya ona atungatĩri arĩa tũĩ biũ na twĩna ciana mĩciĩ ũtangĩkĩmũtiga na mũtumia waku atũiguage wĩ gũkũ nake gwaku gwakwa rĩgũkũra reke njũke mũthuri okorwo nĩ ũcio reke njũke atĩ nĩacera gwakwa reke njũke mũthuri ũcoke ũkinye nyina mbũrambĩria ũkwĩra atĩ he ndũmĩrĩri heirwo na ũrĩa kwahanire nĩ gwathũkire rĩu hau nĩho thĩna wothe ũrĩ no nĩ wona ndĩkĩenda kwĩra atĩ maũndũ mamwe Ngai angĩamahingithirio mahinda macio nĩgetha tũhote gũthoma namo tondũ ona thaa ici by the way rĩ ona kĩama ta kĩu kĩa mũndũ ũikara atĩ agĩte mwana agacoka akagĩa mwana rĩ mena mũthuri wake rĩ it leaves us still a lot of questions na ningĩ nĩ kuma nginya ona mũciĩ ũrakĩroka ũrĩa ucio no katwara hingũrire mũndũ ũcio nageretie mĩaka 12 nĩ tũrarega hau na kuma mũndũ ũcio maugire hau maugaga nĩ ndungata ya Ngai kuma mahoya macio na nĩguo aceragĩrwo tukũ kwanja hĩndĩ ndarĩ kuo agĩkinya thaa 5:30 macio no mahoya hena question mark hau no rĩu rĩ gatũtigane na ciene ndona cia gwakwa ndithĩrĩtie yes a lot of questions kuma nginya gwĩ society exactly the society itself na nĩ wonaga ona nĩ tuĩkaga ya gũthinĩkania na kũ victimize oro ũndũ ũmwe na gũ stigmatize andũ arĩa mangĩtuĩka atĩ mũndũ arahota kuohanda rĩu wone mũtumia nĩ mũtongu anyita
or it is biblical, it is in the Bible. Neona ndungata Ngai iratwikania hau mundu gwitwa Elisha na ndungata yake etagwo Gehazi maratwikanirio hau kabaraba-ini ka hao undu wa mbere ni kumuhe gia kuria na maundu mega. By the way, let me tell you, ono ngithoma thiini wa Biblia maundu mega no heani ucio uheani ucio takoragwo ati wena kiria onyitithanitio attached. Yes, tondu ona mundu gwitwa Ibrahimu ri no andu onire no andu arona magitwikania kou na ndaramenya nigutuga aratuga Ngai nake riu tanjira ko muthuri ucio na Gehazi mahitukagira ro hau muthuri ucio ngethire na mbere gutua mirengeti no riu ni hagia na mundu wa kumuintercede riu he Ngai ndungata ya Ngai etagwo Elisha. Na maundu maingi tuka tumatiganirio. By the way, in fact reke ngwire tungiongirwo tene ungiongithirie tene maundu-ini mangi maingi is only that ithuwe we despise udespaisaga nginya mundu uria wina kindu gitagwo destiny. You just despise them. Kuhuthia ukamuhuthia ugateaniria tuthuri tu turagera hau twere turagaya migunda ku no kana mundu wako urona ekirite ni mundu uri kwage kugaira ucio ndungata ya Ngai ndungata Ngai ucio ithe ndangikimahete utonga toyu ndungata Ngai ati niratwikaniria tau nyina Ngai ukite agakwira akuhe uhoro wa ndungata ya Ngai thaa ici. Ati hena tigoguo aroka thaa ici kwanja akwira ati he ndungata ya Ngai igukite kuu gwaku tena ndumiriri ikwegie ati ona raba kumuria atiri ona ndurenda kwamba kumenya ndumiriri no ucio uriku aima mundu rumwe kana aima mutumia of course ni mundu rumwe kamenya bas ngoro yaku ikambika mbara hau angĩandĩka nĩ konimani hau nĩ wandĩka na kwamba kwĩũria nĩkĩ angĩkorwo akĩenda ekwendaga kĩ na mariri nĩ ndĩroire kũmariririe nginya ũkamũria atĩrĩrĩ my wife ungĩtĩkĩria mũkwaragĩria nyũmba kana mũkwaragĩria nja akĩkũrehe okire mũigire nja na nĩ ndungata ya Ngai ndĩmwĩrire ingĩre na akĩmũhe gacai ũkamũria nĩwe NIS ũrĩa ũrutaga wĩra National Intelligence Services ucoke ukahingurira andu guku wina gikara stranger ungimuhingurira atia ararega guka tucemania Bruce Springs niki kai ndumereri yake Ngai atangimuonia mirehe Bruce Springs alikuwa amefunguriwa ndahingũrĩirwo rĩu ĩgatuĩka tarĩ mbara by the way nginya ndũmĩrĩri ndũrenda kũmĩthikĩrĩria ndũmĩrĩri ĩyo yenyewe already we ũkĩandĩkĩra ngoro-inĩ yaku wamenya ĩno nĩ konimani na anything ĩmũhusu kana ĩmwĩgie we rĩu nĩ kũhũra nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai yake abiũ yake abiũ tutihotaga tondu nakuo kwĩ waganu mũingĩ mũno na waikire atĩ waingĩrire mũndũ nĩegwĩtua tu noke na kanjũ ĩyo ĩna raini ya ngiri na raini ya yellow na mũcibi ehotorete haha ũguo ehotorete ũgeciria nĩ mũndũ mwega mũno nĩ mũndũ mwega mũno ũgĩcoka kũigua ũkaigua nĩ akũrutĩire mũtumia waku gwaku nake mũikomborera nyũmba makoragwo nake Thĩka mariganĩtie na ngũra Thĩka ogiwa na uyo kogaga na nie by the way kwambĩrĩrio mũcethoni akĩanjĩraga atĩ hena mũndũ ũkire kũnda ndũmĩrĩri na ndũmĩrĩri cia gũkwĩraga atĩ next year mwaka ũyũ ũngĩ ũroka Ngai nĩ augĩte nĩ ũgakorwo na mũgũnda kũrĩa na Nyukie na tondũ by the way nĩ ũkoretwo ũgĩciria ũhoro wa kũgũra mũgũnda rĩ ũgetĩkia una believe that no nginya ũkĩhoyagĩra ũndũ ũcio exactly na hĩndĩ ĩyo rĩu acoka kira no arĩguĩrĩria mũtumia waku tarĩ kũmwĩka tarĩ kũmũheherera aramũheherera and he still a small kiss na akora mutumia waku ndarĩ ũndũ mũnene ndanaresist muthia kama igua mariganĩte amũigĩire wĩra wa Sirio amũrutire gwaku tene ndungata ya Ngai ndũria andũ ũkwĩra matigũkwĩra reke rĩu tũmaroraga ũguo ũgathiĩ hwaĩ-inĩ ũkarora CCTV ũkona he ndungata ya Ngai hĩtũkĩire hau ndĩna ndũngĩaria ndũngĩenda rũgano rũu tondũ ndĩkĩingĩrire gwaku ona gũtirĩ mũndũ ũngĩmĩone thĩinĩ tondũ kwĩna rũgiri ti mũndũ ũngĩmuona ta rĩu mĩciĩ ĩmwe by the way rĩ gũtakĩhũrahũragwo ngĩti gwĩ mĩciĩ tahũrahũragwo ngĩti by the you cannot knock
hau geti-inĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhingũrĩra gũtirĩ nginya ngengere gũtirĩ ngengere ndũngĩthiĩ kũringa ona ũngĩtinda gũkĩringaringa ona ũringaringe na ihiga ndũngĩhingũrĩrwo tondũ gathuri kenda kũu kaugaga atĩrĩrĩ wakũingĩra gũkũingĩre na thimũ itahũrĩte thimũ ngaiga ahingũrĩrwo atangĩhũrĩra nyina wa Ngũgĩ kana ahũrĩre hũrĩra thimũ ndĩmwĩra mũmũhingũrĩre ndikanaigua kwĩ mũndũ gũkũ wĩkĩte atĩa ũhingũrĩirwo gathuri gekĩrĩte tũ CCTV tũrĩa tũnirie kũrĩa thingo-inĩ gekĩrĩte thingo-inĩ yes mwanake wa njĩra akanjĩra atĩrĩrĩ ũcio mũthuri twamwĩtigĩrĩte rĩu akiugĩte ũguo rĩu ngĩcoka hĩndĩ ĩmwe atĩ he kairĩtu monanĩte onako kandĩkĩtwo ro area ĩyo agĩgeta mwanake ũcio wa wĩra tondũ nĩakona gũtikĩrĩ mũndũ na nĩamenya ti kamũkora kau ti mũkora no mũirĩtu wa hau agĩkĩmwĩta moke marĩa story hau aiguire thimũ kĩbacia boss umeona mzuri ndio olewe kwangu naona umeanza kuleta mabibi. Hapana boss, ni neiba hapa. Anafanya kazi na hapa neiba. Kwa nini hajanipigia ndio aingie? Era zizi huko to kamera huko thiko ije. Oyo agatagira kurora ritho rire inene. We tereire kuona nere nene. We hithite harora ige ndage kuona ena tunge ngirinde ahithite ku. Aru gwathukire muno. Yes, that's the situation. Yes, ate thaa ici ona uguo utugani ucio is no longer there. Yes, na ni ndakwira atiriri andu aria aingi makuite horo witu mwega turamatiga guku barabara tukama dismiss, we are dismissing them. Yes, atungatiri aria mangiturehera horo wa gukena andu aria mangituhe ono kone business ideas andu aria mangikuhe kiugo mucie waku urugame, we are dismissing them. Yes, we are dismissing them. Na hatiri undu ungihota gwika munene by the way. Tona situation ya ikarithi atia undugo gwa ikarithi ikarithi oguo ndungata utiekaga ati omugani ura wahitukira hangu kamwira karibu no kamuhe gya kuria aici mari mahano wagen ona andu aria riu thaa ici mokaga njanu-ini mari ahotu makiaga kuheo gya kuria tondu una waogopa niki gitumaga ona thikũ icio na maita maingĩ ona ũkoraga andũ makĩrũgamia ngari na matiagwo lift. Ukimahe lift kwaja tukurigate wa wina rumere wa lift. Yes, maguitaga na kiria na rorigi rwa iratu we mukuite withutha no ara kiratu arohora aguite na rorigi. Yes, makiri yake ni kaba mutige uhitu kana mutumia ukagua ati cases ati ndirakorire mutumia ati ndona tari mutumia muritu theci andi muteithie ndi mutware thibitari macokire guthie ndirakora ni maku arekirite na kuu thiini nyaga thuri kanjeria kangerwo moko iguru kahura matawo Nindona uria matawo it's becoming difficult. Nati kwenda asa waka gweka uguo ta no rikora gukukirira ogituika ati ari atungatiri aria mekwa ni anini muno ungiara ugwaku. Yes, ati no woroka aheana kiugo gwaku utari ku we na ire tu marakura ni we makurema coka igwe hau ukirwa ati ningi ni mwariguo ni agutwithia guka hau na mutungatiri murata waku ko translate muno okay amariria kimayaga counseling mera ya mu understand we mendaga practical mendaga practical ukorira kugetaga teire by the way so sometimes igokwa no gwa ke wikaire ogu tikwenda gwito riu ate jigwete thinya na mburu ate huragirwo hau ate okay kujira hwaini hau ate ta imagine ni njiguire no mundu ni akona uigui aima mutumia kana ima kiria muthuri hasa ni mundu rume ni mundu rume no nake ri but he's a holy man ucio ni mundu tu wina ndumiriri ya Ngai nda kwambia waganu ambiriria na njirengi ajira kauro kira ni ndakinde ndo huriri wacha nayo itafuta njia ingine bwana ni wewe gumagia hau mutungatiri yoke kone ndungata ya Ngai ri omenya riu ni ahurwo marufu na no kwa yuma na ndumiriri kuma kwa Ngai ekwigi na mire na ndumiriri bypass kana ria we muti na ndumiriri bypass ethi tugutura ritwa na irathimo turikaraga uu atukaiganira tugugika atia
Tondå mä ciä mä ingä rathoka nä arä a tå ratonyia thä iniä wayo watu arata atä wamaintroduce atä nä family friend kana nä mwamenyana no macoka gå thå kia na thuri mahoyaga kä ra må tumia aku horo tondå nä mwaire tarä u ngoka ngoria nyina Ngarä ngamå ria ithe wa Ngarä nä ahonire tondå nä aigua kå rwara gwaku rä akarigwo akamba agakira kona kararä må rwaru akahinda akwä ra akå ria aiya kaä atakwä rire na gå kä njä ra kä ona tå gä tindaga tå gä tå raga nake haha mocoka å njå ge kana nä ahonire ndakä maka tondå rä rä kaä ekå kwanja nä aumä rä ire nä athire nä umagarire he andå a gå thiaga å må thä na niä ngä må twarä te thibitarä oni å yå ithe wa Ngarä ndä må twarä te nginya thibitarä å må twarä te thibitarä na gå takä rä må thenya tarä arara gå kå na tarä oka gå kå atä gakorwo atä nä wa na ndarä na ndawa aranyua hithä te tirä ndawa nyuaga nä å kwenda å thimwo nawe agathiä nginya arakora mũtumia agĩtigita cuka akĩwaga akĩohoraga tũrage ithuothe ĩno nĩ BP endaga gũkũraga agĩgũtwara nahau kĩo tũtawa twakä rĩa kũmĩcokia thĩ no ũcio ũgĩthira ũcio ũgĩthira wakĩinũkire tagĩtiri ũkĩra mũtumia kũndũ gũthiĩte thibitarĩ hau rĩu na citorĩ acio nä å kwero kamu gwaku må ci nä ndungata ya Ngai nä ndungata cia Ngai acakae må ndå nä andehere ndå mä rä ri bypass kå u nä kwa andå othe